Thĩinĩ wa irũa kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo, gĩkundi kĩa arutani matanyihĩire 1,000 meitũrũrĩte makĩenda ũteithio wa kamĩtĩ ĩno thutha wa gũkorwo makĩruta wĩra ta arutani anene, anini a arutani anene na arutani a ngathĩ itiganĩte matekwambatirio ngathĩ kĩwĩra kana kuongererwo mĩcara. When you are appointed to an acting capacity, it should be within 6 months, then you are confirmed. Mbere ya kamĩtĩ ĩno, kĩama kĩa arutani KNUT kiuma na ihinda iritũ gũtarĩria kamĩtĩ ĩno ũrĩa arutani aya mekithirio interview mwaka wa 2017 na magĩtũmwo kũruta wĩra ta arũgamĩrĩri anene na gũthomithia thukuru-inĩ itiganĩte, no magĩcoka gũtigĩrĩrwo aruna ao makĩambatĩrio ngathĩ na kuongererwo mĩcara. What's the role of union in terms of advising these teachers? For example, how would you allow your members to go ahead and sign, letters of promotion, like it has happened, being promoted and not promoted? So it's as if they were punishing those teachers by moving them from administrative grade to be administrators without the benefit. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Julius Meli, amemba a kamĩtĩ ĩno ni matumurite ciuria cia uria kiama kia KNUT gikoretwo gikiyukia na gutuithania mateta ma arutani. You are the person signing with TSC. Why do you sign a document with inconsistencies, which has actually given a lot of disadvantage to some of your members? Because we should have taken it into consideration that though we are signing an unmonetary, because you put it there and called it an unmonetary CBA, that though we are signing an unmonetary CBA, we have these pending cases. Did you take into consideration that? Agitetera kiama kia KNUT, munini wa mwandiki munene kiama-inĩ gĩkĩ Hesbon Otieno augĩte igeria rĩao gũkinyĩra TSC nĩ rĩringĩte ihiga, ona kũhana ũguo agitetera uruti wĩra wa kiama gĩkĩ, akiuga hatirĩ handũ mararutithania wĩra na TSC kũhahithia arutani. Let us get time so that we come up with the data that affects these teachers so that we can know exactly where they were supposed to be placed and the movement that they were supposed to have, even as it has been raised by this committee. Thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ, TSC ĩgaĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1 cia kwambatĩria arutani ngathĩ, kũrĩa mĩeke 36,000 yanĩrĩrithĩtio. Mĩhang'o ya kũgereka arutani arĩa maikĩtie ihoya ĩgĩtanywo kwambĩrĩria tarĩki 4 mweri twerekeire. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgũcerete wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũgai wa mĩeke ya university KUPS gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra kũrĩa mendekithĩtie mogarũrũku ngũrani arĩ hamwe na gũthondekwo kwa mĩtaratara ya mbunge nĩguo kũhe rũhonge rũrũ wĩyathi wa kwĩrũgamĩrĩra hamwe na gũkorwo mĩhang'o yaruo ĩgĩthamirio wabici-inĩ cia thirikari. What we only allocated them as a committee of education is they need to move to a secure government facility where the data is going to be saved. We only gave them 100 million shillings to go and relocate because it's a rented facility, it's not very secure, and they need now to go to a government facility. It's a proposal we've made, and we believe that when it is brought to Parliament, we shall be able to pass the same so that this institution can be independent in terms of its funding and in terms of running its activities. Hadwini Hakameme TV, Gitagwo Gena, Wawadurwa.